mabufalo mau. Ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini ni rumwe rwa honge iria ikoretwo ihutitio na njira nene kurumirira gututhuka kwa murimu wa COVID-19. Agendi a guku bururi-ini makiaga gucera iguciririo-ini cia agendi ni undu wa mawatho maria magathikitwo ni mutongoria wa bururi, undu umwe na ingi yao gukorwo mabutitwo mawira. Ona thengia ya mieri miingi ya rũriĩ rwa Hell's Gate gukorwo rutakwamũkĩra agendi ta hau kabere, agendi nimambĩrĩirie gucokereria kuria kwa ihinda rĩrĩ mongererekete na gicunji kia mirongo itatu harĩ igana makiringithanio na riria murimu ũrehĩrĩirie guku bũrũri-inĩ. Visitor numbers are improving, and especially during the weekends we get many visitors. We get up to 150 visitors in Hell's Gate National Park, which shows that the local tourism is improving. Agendi aria maceraga mwena uyu ni marũmbũyĩtio na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Arugamiriri a Hell's Gate makiuga nimathiite nambere na kugacirithia motungata mao. We are going to celebrate our customers, both local customers and international customers, and we endeavor to provide them with the best services and products that we have in the park. We want to offer the best service. We want to have the time around. We want the customers to not to be delayed. We serve them immediately, and they start enjoying the park products. Aria mendagiria agendi migathi undu umwe na indo itiganite ni maugite ciumia nini hituku ni monete utiganu kuona ni marahota kwendia indo na kuhota kwirugamirira kimuturire. Naambia wageni wetu karibuni, kwa sababu tuko na vile vitu mnapenda na bado tunaendelea kushona, na tunawakaribisha wote, na hata kuna vitu vingi mnaweza angalia hapa Hell's Gate. Wonjoria na ugendi guku bururi-ini ni wambĩrĩirie gukira kurumirira thirikari kunyegenyura mawatho maria yagathikite agendi kuuma nja wa bururi, onao magĩtanywo ni meguthii na mbere na gucokereria. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.